watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Mwathani Jesu agocwo ni ndamugeithia inyuothe murerorera na muratuthikiriria turi Pacific Waves TV, United States of America in Seattle. Ndienda gucokeria Ngai ngatho. Maritwa makwa ni Pastor Beatrice Waceke wa Mucoki. Jesu ni mwathani na murata wakwa. Nigenete ni kuheo kanya gaka ni ndungata ya Ngai Kiaria Prestige ni undu wa kurehe kiugo giki kia Ngai kiega ki muoyo. Ni kwenda kuga na kugweta ati Jesu ni ahonokirie ndikaire tukanini ndikirathi gia 6 na nigenagira Ngai ni undu ni andigithanirie na maundu maingi ringi mangiandangire akithara kuma hari mihango ya thinu etakindagiria akinjirira muoyo wa tene na tene na nikio ndi haha umuthi ngiruta uira ngenda gwikira hinya mundu uria wagitwo ni hinya ati Jesu ni mwathani. Ndirenda kwaria uhoro wa mundu uria murathime. Kiugo kia Ngai gitwirite uhoro wa mundu murathime thiini wa Thaburi kifungo kimwe na gikaria giothe uhoro wa mundu murathime na uhoro wa mundu wina kirigiriro uria wirigagirira mwathani. Na riu thiini wa maundu maitu tandu twiciragia mundu murathime ni uria wina utonga muingi, tugeciria mundu murathime ni uria muthaka, ni mundu uria hihi uronekana tareka wega, tugeciria mundu uria murathime ni uria uratwarithia ngari nene, tugeciria mundu murathime ni uria hihi uhikitie mutimia muthaka kana uhikitio ni muthuri wina indo kana mundu uria wina ciana njega. No ni ndirenda kurugama umuthi ndimwire ati mundu uria murathime muthuri mutimia mwanake muiritu mwana munini, mundu uria murathime ni uria wehithite thiini wa Ngai akamukira Jesu agatuika muhonokia na akamukenia na njira iria arathie nacio. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, mundu uria murathime ni uria utathiaga na njira cia andu aria atendi, andu aria aganu, uria utarugamaga njira-ini ciao, uria utaikaragira ite-ini ciao, uria utanyitanagira na andu acio matendete Ngai. Na ti kuga ati tutingigwatanira nao, no nginyagia tugwatanire nao wega na njira ibangirirwo wega nigetha tumonie wega wa Ngai muturire-ini witu. No riu kiugo kia Ngai gigitukania kana gigitwira mundu uria utathiaga na mataro mandu aria matendete Ngai, mundu uria utarugamaga njira-ini ciao, mundu uria utaikaragira ite ciao kana ndundu-ini ciao, ucio niwe mundu uria murathime. Muthenya wa umuthi thiini wa kurora maundu uria mahana, tungirora na maitho ma mwiri na thakame. Mahinda maingi no urore mundu umuire, urore mundu wone maundu make matirathie wega, urore mundu ringi wone we iguru riake tondu maundu maku ni marathie wega. No kiugo kia Ngai gatuhakikishira ati uria mundu uria murathime ni uria utatukanaga na maundu ma andu aria aganu. Mundu mwaganu tutigiaga gutukana nake, no maundu ma mundu mwaganu nimo kiugo kia Ngai kiraria uhoro wamo. Tondu ona thiini wa thimo ri 4:14 ri iroiga atiriri ati ndaingiraga thiini wa njira cia andu aria aganu na ndathiaga njira-ini icio cia andu na arume aria aganu,
no nĩ kweherera ehagĩrĩra njĩra ciao, agacoka agaikara haraya nacio na agacicũthĩrĩria haraihu. No thĩinĩ wa verse wa mũraini wa 16 na 17, andũ acio aganu rĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga rĩ, atĩ andũ acio aganu mationaga toro nginya marĩka waganu, atĩ irio ciao nĩ mũgate wa waganu, na kũnyua kwao nĩ njohi, nĩgetha marĩo kana maũndũ marĩa marĩaga mũndũ ageka maũndũ ma waganu. Tũrona gĩtũmi gĩa gũkanio gũtwarana na maũndũ ma andũ arĩa matendete Ngai. No thĩinĩ wa Thaburi ĩyo 1 gĩcigo gĩa 2, no ithuĩ mũndũ ũcio mũrathime, mũndũ ũcio ũtathiaga na njĩra iria irakaragia Ngai, ũcio nĩwe ũkenagĩra watho wa Ngai, ũcio nĩwe ũrũmagĩrĩra watho wa Ngai, na watho ũcio akaũmatha mũthenya na ũtukũ. Ũhoro harĩ niĩ gwĩciria ũhoro wa kũmatha kiugo kĩa Ngai mũthenya na ũtukũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga hĩndĩ ĩrĩa andũ marakuona nĩ ũramatha kiugo kĩa Ngai na nĩ ũronania njĩra cia Ngai iria ikenagia Ngai, atĩ ciĩko ciakwa na ciĩko ciaku no mũndũ nĩ wacirore oige ũyũ nĩ arũmagĩrĩra Kristo, tondũ ũrĩa twombirwo naguo nĩ Ngai kuma kĩambĩrĩria, twahananire nake na tũkĩgĩa na mĩtugo ta yake. Rĩu koguo mũthenya kũrũmĩrĩra ndeto ĩno mũthenya na ũtukũ, mũthenya nĩ rĩrĩa andũ maratuona according to ũrĩa ndĩrona niĩ, na ũtukũ nĩ rĩrĩa wĩ wiki, harĩa ũreciria hahitharu mũno hatarĩ mũndũ ũrakuona. Hau rĩngĩ nĩho mũndũ ariganagĩrwo nĩ kĩrĩa arũgamĩrĩire wĩtĩkio wake. No kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ mũrathime, mũndũ ũtarũmagĩrĩra njĩra cia andũ arĩa aganu, arũmagĩrĩra na mathaga kiugo kĩa Ngai, watho wa Ngai ũtukũ na mũthenya. Na rĩu na thĩinĩ wa Joshua 1:18 rĩ, atĩ ĩroiga ũrĩa wothe ũkaregana na maathani na age kũmahingia ma Ngai kana ma kiugo kĩa Ngai, ũcio ndangĩtarwo harĩ andũ arĩa arathime. Koguo ĩyo nĩyo njĩra ĩmwe tũtabatiĩ gũthiĩ nayo, kwaga kũrũmĩrĩra, kwaga kũhingia watho na kiugo kĩa Ngai. No thĩinĩ wa Thaburi kĩbungo gĩa 3 gĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nake ũcio mũrathime rĩ, akahana mũtĩ mũhande maĩ-inĩ maingĩ, ũrĩa ũciaraga maciaro hĩndĩ yao yakinya, naguo mathangũ maguo matikoma, na maũndũ marĩa mothe ageka nĩ magatherema nĩ ũndũ nĩ hokete Ngai. Mũthikĩrĩria wakwa, na we ũnjĩroreire o harĩa ũrĩ, ti mũtino ũgiragia maũndũ maitũ magĩrĩre, ti kwĩrutanĩria gwitũ gũtũmaga maũndũ maitũ magĩrĩre, no tũngĩ maũndũ maitũ magĩragĩra tu nĩ ũndũ wa the source, kĩhumo gĩa kĩrĩa tũrarĩa harĩa tũraruta. Twahananio na mũtĩ ũyũ mũhande maĩ-inĩ ma rũĩ, mwena-inĩ wa rũĩ, naguo mĩrita ya mũtĩ ũyũ ũthiaga na thĩ, nĩkaruta hinya mũnene wa kũnyitĩrĩra mathangũ, na makoimĩra marĩ mathangũ ma kwĩrorerwa, namo mathangũ kana huanya cia mũtĩ ũyũ igaciara maciaro mena ũguni. Na maciaro maya ona arĩa tũrĩmaga, rĩrĩa twathiĩ kũrora maciaro maitũ, rĩrĩa twathiĩ kũgetha maciaro maitũ, tũroraga itunda rĩrĩa rĩthaka mũno, nĩrĩo tũhithaga handũ rĩgatuĩka mbegũ. Nake Ngai rĩ,
niokaga akarora muti-ini uyu muhande mai-ini maingi, akarora matunda maguo, akarora mbegu ciaguo, akarora niki kiroima thiini wa muti uyu, na agacoka akarora agathura matunda maria mega nigetha maciarithanie wira-ini wa Ngai. Na nikio riri mundu uria murathime ni Ngai ndangirumika, no uria mwamure ni Ngai hari mundu no akorwo atagireire na atakuhitimu, akorwo ndaroneka atagithurika kana angiruta wira wa Ngai. No Ngai aroraga ngoro, Ngai ndwage kurora githomo, Ngai ndaroraga maundu maria waneka, tondu maundu maria twikaga ti hinya witu, ni hinya wa kuheo ni Ngai. Gutire mundu ungihura githuri oige arutaga wira wa Ngai na hinya wake. Mwiroreri wakwa, kwenda gukuririkania atiriri ati thiini wa Thaburi 92 12 na 13 iroiga atiriri ati mundu uyu muthingu uyu tathiaga na njira cia andu aria aganu, we no gutherema atheremaga ta muti uria we mutito muhande hau mai-ini, na akuraga ta muti wa muthithinda wa Lebanon, na maundu maria mothe mamukonie ni matheremaga. 13 koiga atiriri ati aya mahanditwo nyumba-ini ya Ngai ni maritheremaga thiini wa ihingo cia Ngai witu. Mahinda maingi uturo no kurituhire na wicirie ni wakinya mwisho, no ndoka gukuririkania undu umwe ati we ungikorwo ni wihokete Ngai, we ni woretwo mundu uria murathime, tondu ni tugire kiambiriria kurathimwo ti gutwarithia ngari nene, kurathimwo ti mbeca nyingi, kurathimwo ti kugia na visa kana citizenship ya bururi ira wendetwo muno wa America, kurathimwo ti gukorwo waciarirwo ruriri-ini runa, kurathimwo ni kwigaira Kristo atuike mutongoria na mwathani wa ngoro yaku, nigetha ukarumagirira utuko na muthenya kiugo giake na ukarora nigetha ukihingie. Riu matunda maituri reke njuge makoragwo mahanaine na kiria gi thiini witu, tondu ndoiga Ngai aroraga ngoro, akahuthira kiria gi thiini wa ngoro itu. Kiu nikio kimukenagia, kiria kihitha muno ngoro-ini nikio gikenagia Ngai. Na muthenya wa umuthi ndi haha ngikurutira uira, ngikwira atiriri ati Thaburi 1:4 iroiga ati na wandu aria matendete Ngai ri matihana uguo, mahana mahuti maria mahurutagwo ni ruhuho, ati mahurutwo matimenyekaga mathire ku. Ni ndirikanaga maito akihuha na gitaruru mbembe kana mboco, gutire mundu wendaga kumenya mahuti macio mathie ku, na mundu uria mwaganu niguo kiugo kirauga ati uguo niguo hana. Ona re mahuti maria meregithagia magatigwo gitaruru-ini ta ihiga, uria urathura atanaruga oyaga higa riu akari nyuguta, arakarite muno tondu niriregire kuma riria ekuhuhaga indo iria arenda kuruga. Na niga kiuga atiriri mundu uria mwaganu kiugo kia Ngai niguo kiroiga ahana. Na thiini wa Job 21:18 ati nio mahuragwo ni ruhuho ta mahuti, ona werari uhoro wa mahuti maria matwaragwo ni ruhuho na storm o njira o yothe. Ati Psalms 1:5 ikoiga ati acio matendete Ngai na matingerugama giti-ini gia cira, ati ehia ri matingikirugama, matingitiririria kiungano kia aria atheru. No riri gikeno giakwa muthenya wa umuthi ni murango ucio wa 6
wa thaburi ĩmwe ithathatũ ũrĩa ũroiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩoĩ njĩra ya mũndũ ũrĩa mũthingu. Mahinda mangĩ mũndũ mũthingu nĩonekanaga terekeirie gũthira. Mahinda mangĩ ona rĩngĩ arata aku nĩ makũroraga makona ta ona ũtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Makarigwo nĩkĩ gĩkĩ karĩ warogirwo. No kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama arata akwa. Atĩ Ngai nĩoĩ njĩra cia mũndũ mũthingu. We ndirakwarĩria ũhinyĩkĩrĩire hau. Ndoka gũkũririkania Ngai ndariganagĩrwo. Ngai nĩ aririkanaga kaũndũ kamwe kega mũndũ akire ta ũrĩa aririkanire Kanamani. Ngai nĩ aririkanaga ũndũ ũmwe warutire ta igongona akaririkana njĩra ciaku. Aririkana njĩra ciaku, aririkana mawĩko maku, aririkana wĩtĩkio waku, agakũrathimĩra njĩra ciaku, agatongoria makinya maku nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ makinya marĩa atheru matongoragio nĩ Ngai. Atĩ Roho Mũtheru nĩ arĩ gũtongoragia, agagũtania ona ũtakwelewa, tondũ mahinda maingĩ ta andũ nĩ twendaga kũmenya nĩkĩ Ngai arakũbangira. No nake Ngai endete rĩrĩ, mũndũ ũrĩa arera turn right or turn left, we ũgaturn ũkarũmĩrĩra Roho Mũtheru, ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ũrũmĩrĩra understand as you go along, o wathiĩ na mbere ya rũgendo na mwerekeo ũrĩa Ngai na Roho Mũtheru bakũhe. Mũico before ũkinyĩte mũico wa rũgendo ũkambĩrĩria kuga githĩ ũũ nĩguo Ngai arendaga kũnjĩkĩra. Githĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire Ngai ahinge mũrango ũrĩa ahingũrĩre ũrĩa. Na tũtikũgĩa na kĩeha rĩngĩ. Nĩ tũkũmenya rĩrĩ endwa akwa atĩ marĩa tũragerera ti ithuĩ a mbere, na Ngai ena gĩtũmi kĩamo, tondũ nĩ arenda ũtukũ ũthire mũthenya ũkĩe. No mũtino nĩ rĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratũteithia gĩgatwĩra tũtigetĩkĩre kũdepend na meciria maitũ. Tũtigetĩkĩre gwĩciria na meciria maitũ, tondũ meciria maitũ mekũraihu kuma meciria-inĩ ma Ngai. Twĩrekererie mũbango-inĩ wa Ngai, twĩrekererie kĩoneki-inĩ kĩa Ngai, na nĩgetha Mwathani ũrĩa atwatha tũgeka. Tũgĩũka gĩikaro gĩkĩ tũgĩthondeka rũgendo rwitũ kuma Kenya, kũrĩa tũrokire tũrĩ na airĩtu a maitũ tũrĩ ana. Tũtioĩ mũndũ gũkũ, na nĩ twacayaga tondũ twanoka ng'endo cia bũrũri ũyũ wa kũraihu Amerika, na tũgoka gũtũgathiĩ kũndũ kũingĩ kũrĩa tũĩ andũ. No gũkũ tũtiroĩ, tũgoka gũcemania nao. No gũkũ nĩkuo Ngai atũhingũrĩire njĩra. Tũgakora mũrũ wa ithe witũ Kĩario Prestige na agatũnyita ũgeni. Tũgakora endwa aitũ a Gospel Outreach magatũnyita ũgeni. Tũgakora andũ tũtaroĩ me gũkũ, tondũ Ngai nĩwe ũtongaragia makinya ma mũndũ ũrĩa mũthingu. Na kiugo kĩa Ngai gĩtiũragĩra thĩ. Ndĩrenda kwaria nawe ũhinyĩkĩrĩire, wokinyĩte mũico, we ũraigua rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mũtigaru, mũthiro waku nĩ ũkinyĩte. Ndienda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩoĩ njĩra yaku. Wĩrekererie, don't give up. Ndũgakinye mũico waku nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Na rĩu ona Ngai akorwo mwena waku, mũrata wakwa, ndũkerira, tondũ nowe nĩonyete ũrore hanini rũgano rwa Juthubu endirio na amenirwo nĩ ariũ a ithe nĩ ũndũ wa gwathĩka, nĩ ũndũ wa gũkorwo e mwega. Mathĩna marĩa maingĩ tũtigeragĩra nĩ ũndũ wa mehia, tũgeraga nĩ ũndũ nĩ twendete Ngai. Maũndũ marĩa moru matũkoraga rĩngĩ nĩ mwana ũtarathiĩ na njĩra ĩrĩa ũrenda, ũkarigwo nĩ mehia marĩkũ wekire, ũkarigwo nĩ kĩĩ kĩũru. Ndakwĩra ũhoro wa Ayubu, ũhoro wa Joseph. Juthubu endirio nĩ ariũ a nyina, na no imagine ũrĩa kamwana kau karĩ kanini na acio angĩ othe marĩ akũrũ gũgakĩra. Agĩthiĩ na njĩra, agĩthiĩ na andũ ageni, meciria make meciragia atĩa.
ndoi kuri athiaga maita maingĩ ng'endo cia andũ a Ngai tutikoragwo na tutikoragwo na rũgano ruothe rũrĩa Ngai egwĩka no tukinyaga gatagati ka rũgendo tukaina rwĩmbo rwerũ tukera andũ ũkai muone ũrĩa Ngai ekaga ũkai muone Ngai nĩ mwega ũkai muone Ngai nĩ mwĩhokeku tutingĩina rwĩmbo rwerũ rũcinĩ gũtarĩ na ũtukũ ũrarĩho no nginya ũtukũ ũkĩe mwari wa ithe witũ tigakorwo nĩ hinya rĩrĩa rũcinĩ rwaku rũkinyire mũrũ wa ithe witũ ndũkorwo nĩ hinya ũhoro wa family yaku rĩrĩa rũcinĩ rũkinyire tiga kũmaka atĩ wĩra ũcio ũtũraga wethaga ndũrĩ wawona rĩrĩa rũcinĩ rũkinyire tondũ nduma no nginya tumane rũcinĩ rũgĩũka gũkĩa nĩguo heho ĩkoragwo ĩnyitanĩte na nĩguo ndume tumanaga no kana nginya ũkagĩa na andũ mangĩgũthekerera ukarigwo makarigwo meciria maku matararuta wĩra no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩkĩra hinya atĩ Ngai nĩoĩ njĩra cia mũndũ mũthingu Ngai nĩoĩ njĩra ciaku wewe mũirĩtu gwenda gũkwarĩria ũtũrĩte wetereire Ngai no koiga ndũgũthiĩ kwĩhia na ndũgũthiĩ kwagana ũgweterera Ngai agakũhe mũciĩ ndoka gũkwĩra Ngai nĩ ahotaga na nĩ ngwenda kũhoya nawe wewe mwanake ũtũrĩte wetereire Ngai ndoka gũkwĩra Ngai nĩ mwĩhokeku don't give up tiga gwĩtigĩra tondũ nduma nenehire na heho yaingĩha nĩ ũtukũ ũrathira rũcinĩ rũkĩe tondũ Ngai nĩoĩ njĩra cia mũndũ mũthingu wewe mũtimia ciana nĩ iremire mũthuri nĩ aregenyũkire no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ tũtigũthiĩ gwetha ũteithio kũndũ kũngĩ tondũ ũteithio witũ wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũteithio witũ wĩ thĩinĩ wa kũhithwo thakame-inĩ ya Jesu tũtongorio nĩ Roho Mũtheru ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria ndũgetĩkĩre meciria maku magũtongorie ndũgetĩkĩre gũtuĩke either ndwathomire kana wathomire nĩkĩo ũrĩte thĩna ndũgetĩkĩre maũndũ marĩa mangĩ maroka gatagati ka maũndũ maku wĩnyitĩre Ngai to nĩ mwĩhokeku wĩnyitĩre Ngai no mweterere nĩ wĩnyitĩre Ngai andũ nĩ magoka gũkũria tuonie njĩra ciaku nĩkĩ gĩa gũtũmire wakinyire haha atĩa andũ a Ngai kiugo kĩa Ngai kĩoiga andũ aganu matihana ũguo njĩra citũ reke ikenie Ngai ciakenia Ngai andũ nĩ magoka gũtũria tuonie njĩra cianyu ndĩrenda gũkwarĩria we ũtarĩ weheana kwĩ Jesu Kristo gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũkinya muoyo-inĩ gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya kũgĩa thayũ mũhuro wa riũa njĩra nĩ ĩmwe ya gũkũhe thayũ njĩra nĩ Jesu Kristo mwana wa Ngai ũrĩa wakuire nĩgetha mehia maku makorwo matirĩ ho we ahanire white out ĩrĩa itagĩrĩrio rangi ĩkanina Jesu ahanire mũndũ ũrĩa ũkaga kwaũra mũrigo akaũkua Jesu nĩ tawe kuua okaga kwaũra wothe timũkagayana mũteithanie oyaga wothe akaigĩrĩra ciande ciake wamwĩra Jesu ndeithia mũrigo ũyũ nĩ mũritũ ndiũĩ kĩrĩa ũragerera mũrata wakwa no ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ahotaga nĩ ngwenda kũhoya nawe we ũtoĩ Jesu nĩ ngwenda kũhoya nawe we mũhonoku ũraigua tongĩtiganĩria ndĩrenda gũkwĩra ndũgatiganĩrie nĩ rũcinĩ rwaku nĩ rũkinyu na kiugo gĩkĩ gĩtikanoime thĩinĩ waku na kĩrĩa wetereire Ngai nĩ aroiga nĩ arakĩrehe rũcinĩ reke gũkie ũgĩe na rwĩmbo rwerũ reke gũkie ũgĩe na mũthenya mwerũ tondũ rĩrĩ gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ hathara atimia arĩa aingĩ meigweta thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro manyarirĩkĩte mũno nĩ kwaga ciana makanyũrũrio na makarumwo na gũtirĩ ũndũ mũũru ta wa kwaga mwana no Ngai no okaga na nĩ okire agĩũkĩra Hana agĩũkĩra othe arĩa manyarirĩtwo nĩ gweterera ciana nĩ ũndũ mũthenya wa Ngai nĩ ũkinyaga favor ya Ngai niwe tũnyitagĩrĩra koguo akorwo wĩ hau we okũrĩ ũrathikĩrĩria okũrĩ ũratwĩrorera ndĩrenda wĩtĩkie ũmũthĩ atĩ Jesu no ahonokie mũtũrĩre waku
ati no ucokerere Ngai we uramutiganĩirie na akurekerere ingi. Etikera hamwe tuhoe. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũcokeria ngatho, nĩ ndagũtĩa Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa ũyũ ũnjĩroreire wagĩte hinya na kenda ku give up mũtũrĩre-inĩ wake. Ndahoya Roho Mũtheru, ndahoya hinya wa Ngai ũmũkinyĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera mwanake ũyũ Mwathani ũtũrĩte agwetereire mĩaka mĩingĩ atĩ mũthenya ũmwe Ngai nĩ ũkamũhe wĩra. Ndahoya tha cia Ngai, ndahoera mwanake ũyũ wetereire mũndũ agũkahikia mwĩhokeku. Provide muhe mũirĩtu mwĩhokeku nyũmba-inĩ yaku. Mũirĩtu ũtũrĩte agwetereire Ngai wa Isiraeli, hingũra mĩrango ya igũrũ mũrathime. Mũrathimere wĩra wake, mũrathimere kĩhiko gĩake Ngai. Mũtumia ũyũ ũrarĩra nĩ ciana ciake, ndamũrehe gĩtĩ-inĩ gĩa tha. Ndahoya mũrathime, hingũra igũrũ, reke rũcinĩ rwake rũkinye thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthuri ũyũ ũrakũrĩrĩra Mwathani, ũyũ ũremetwo nĩ mũciĩ wake Ngai, agagweterera nginya akanoga. Ndahoya ũmũkĩre rũcinĩ rũrũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ we nĩ woiga kiugo-inĩ gĩaku, we nĩ oĩ njĩra cia andũ arĩa athingu, na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa atarũgamaga njĩra-inĩ cia andũ arĩa matakwendete, ũrĩa ũtaikaragĩra itindo-inĩ ciao, na rĩu ũyũ nĩ ũmwe ũkwendete na kwĩhokete. Mũririkane na ũmũrathime Mwathani. Nĩ ndahoera ũyũ ũmwe aya marenda gũgwĩtĩkĩra na gũkwamũkĩra ta mũhonokia wa ngoro ciao. Ndahoya marekere mehia, mathambie na thakame ya Jesu. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo, mahe kanitha wa gũthiaga gũkũra thĩinĩ waku Jesu. Marigicĩrie na hinya wa Roho Mũtheru, mateithũrane na thũ Ngai, mateithũrane na mĩtugo ĩtarĩ ya gũgũkenia, nĩgetha matigetwo andũ arĩa aganu, no metwo andũ arĩa athingu, arĩa Ngai amenyaga njĩra ciao na akamarathima. Nĩ ndagũkenera nĩ ũndũ nĩ ũiguaga mahoya, nĩ ndagũkenera nĩ ũndũ wa gũtũrathima. Ndahoera gĩceceni ĩno Mwathani, ndahoera ndungata yaku Kĩario Prestige, na ndahoera station ĩno Ngai ũmĩtheremie nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga kũmemerekia ngumo na wega waku. Ndarathima bũrũri ũyũ, ndarathima mabũrũri mothe mathĩ, atĩ ũkawonekane na wĩke maũndũ mega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twetĩkia nĩ watũigua na nĩ weka wega, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Ngai akũrathime, Ngai akwende, Ngai akũhĩmbĩrie. Ĩtĩkĩra kũhĩmbĩrio nĩ wega wa Ngai, na tũngĩkona na rĩngĩ, na ona tũngĩkagana na tũgacemania mũtĩ-inĩ wa muoyo. Ngai aromũrathima, Ngai aromũka wega. Tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Let us stand before the Lord in the name of Jesus. Let us stand before the Lord in the name of Jesus.
are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Send and request money from your family, friends, and acquaintances with LembFi. With LembFi, you can send or receive money from anywhere in the world to parties with a phone number or a bank account on a zero transfer fee within minutes, including receiving money from Kenya. You can use paybill and TIN numbers to pay expenditure in Kenya using LembFi. Every time you send $100, you'll enjoy $30 cashback across the world. LembFi has the best rates and you can't afford to miss on your phone via Play Store or App Store. Use LembFi today, and when asked for referral code, write Prestige and you enjoy the bonus. Be global with LembFi today and enjoy bonuses on every